Mwega aya twĩ kĩgongona-inĩ hamwe Mwathani Jesũ mwega nĩ marĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, Ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete nĩ ũhihinyĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũgĩka manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara ũgĩka manene nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrothiĩ na mbere na gũthamaka igũrũ rĩa andũ aku. Nĩwe tũragoca mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkarekie andũ aku Baba mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ mathiĩ na mbere na gũcaya rĩngĩ, tondũ nĩ ũreka ũndũ mwerũ mĩtũrĩre-inĩ yao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, najua unatenda makuu, mfalme wa amani. Najua unatenda makuu, baba yangu. Najua unatenda makuu, Mungu wa rehema. Gũtirĩ handũ ũtarĩ Mwathani. Aya maratwĩrorera me mawĩra-inĩ mao, aya maratwĩrorera me nyũmba-inĩ ciao, aya maratwĩrorera me ikĩro-inĩ itiganĩte. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ me mĩkawa-inĩ magĩtwĩrorera Ngai, nĩ kũrĩ me nyũmba-inĩ ciao Baba makiruta mawĩra mangĩ magĩtwĩroragĩra, lakini siku ya leo baba yangu, wacha ukawatembelee, wacha ukawatembelee, wacha ukawaonekanie, wacha ukawaonekanie, wacha ukawaonekanie katika jina la Yesu. Tenda mema baba yangu, tenda mema baba yangu, nanyenyekea mbele zako we Mungu wangu, sababu si kwa neema yangu baba yangu, Si kwa neema yangu Baba yangu, lakini ni kwa neema na uwezo wako mfalme wa neema. Ni kwa sababu ya nguvu zako ewe Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu ya uwezo wako wewe Mungu wa mbinguni. Utatenda makuu Baba yangu, utatenda makuu mfalme wa neema, utatenda makuu Baba yangu, katika jina la Yesu. Sababu wewe ni Baba, sababu wewe ni Baba, sababu wewe ni Baba, sababu wewe ni Baba, sababu wewe ni Baba. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Inua macho yangu Nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, nainua, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Twainua, Twainua macho yetu tutazame milimani, msaada wetu watoka wapi? Msaada wangu Katika Bwana. Twainua macho yetu tutazame, tutazame milimani, msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu katika Bwana, twainua, Twainua macho yetu tutazame milimani, msaada wetu watoka wapi? Msaada wetu katika Bwana. Nĩ wega tondũ tũroretie maitho maitũ na kũrĩ we Mwathani, tuambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we Mũthamaki wa thamaki. Ithe witũ, nĩwe tũrambararĩria mathaithana maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ, nĩ tondũ nĩwe hinya witũ Mwathani, nĩ tondũ nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩwe ũrĩtũteithagia Ngai Ithe witũ rũgendo-inĩ rũrũ Baba, nĩ tondũ Mũthamaki wa thamaki, we wacerera andũ aku Mwathani, wĩkaga maũndũ manene na makũgegania. Mũrungu wa Isiraeli, tutembelee siku ya leo Baba yangu, tutembelee mfalme wa amani, tutembelee Mungu wa rehema, tutembelee Baba yangu, sababu unaweza Mungu wa rehema, sababu unaweza mfalme wa amani, sababu unaweza kimbilio letu. Tutire nange Muthamaki wa thamaki, tukwihoka we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega na mwĩhokeku, we nĩwe Ithe witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ mwana waku agĩkũrĩrĩra agĩgũthaitha ũmũhe mũgate, Mũrungu mwega, ũmũnengererie ihiga gatũrũme ke riri. Gũtirĩ hĩndĩ mwana waku agĩkũrĩrĩra Mwathani abatarĩte kĩũngũyũ, mũrĩithi mwega, ũmũnengererie nyoka, mũrĩithi wa thayũ, nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ Mwathani. Kĩrĩro gĩa ciana ciaku Mwathani siku ya leo baba yangu kĩririkane nĩ tondũ mambararĩtie mothiũ mao na kũrĩ we magĩgũthaitha. Kĩririkane nĩ tondũ mambararĩtie moko mao na kũrĩ we magĩgũthaitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wĩ hinya Ngai, wĩ mũtheru Mwathani, wĩ wa wĩhokwo kĩgongona gĩtheru. Fanya miujiza baba yangu ndani ya maisha ya watu wako katika jina ya Yesu, ili watu wako wakujue, ili watu wako wakuone. Mungu wangu watendee, wainue na uwabariki, sababu wewe ni Mungu wa rehema. Gutiri ũngĩ tawe Mũrungu wa Isiraeli, gutiri wĩ hinya tawe mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagwĩta Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene, twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu pokea sifa na utukufu baba yangu nĩ tondũ wĩ mũtheru. Tũrenyihia harĩ we Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na mathaitha na Mwathani. Ngai wakwa ndũgatũtiganĩrie, Ngai wakwa ndũgatũtiganĩrie nĩ tondũ wĩ hinya. Thakame-inĩ ya Jesu Kristo wĩ mũtugi Ngai, wĩ mũtheru Mwathani. Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Onyite guoko Baba, onyite guoko, onyite guoko Baba, onyite guoko. Ndiehota itare nawe, ndiehota Baba, ndiehota itare nawe, ndiehota. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Nishike, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Tembea nasi Bwana, tembea nasi, tembea nasi Bwana, tembea nasi. Uongoze Bwana, uniongoze, Nĩtwakũhoya Ngai mũtũra muoyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩmenya atĩ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai, tũkĩmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe Mũrungu mwega Ngai, nĩ kuona kuma rĩrĩa twarahũrire Ngai Mwathani nginya hau tũkinyĩtie tũrauga wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Nĩ twakũhoya Ngai Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ, tũkĩneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Mwathani, we no ũĩ mabataro ma kĩgongona gĩkĩ Jehova wa matu-inĩ, na tondũ we nĩwe mũhingi wa kĩrĩkanĩro Mwathani, twakũhoya Mwathani tuĩke wa gũkĩonekanĩra, ũtuĩke wa gũtũranaga nakĩo maũndũ me mothe Jehova wa matu-inĩ. Twakũhoya Ngai Mwathani tũkĩmenya atĩ Mũrungu mwega Ngai, we nowe Ngai Mwathani ũtũĩte ona andũ a online Jehova wa matu-inĩ, tũkamaiga moko-inĩ maku Mũrungu mwega o harĩa maratwĩrorera Jehova wa matu-inĩ, tũkamahingĩria, tũkahoya ũmahingĩrie mabataro mao Jehova wa matu-inĩ, nĩgũkorwo matigĩte maũndũ mao nĩgetha Ngai mũtũra matwĩrorere Jehova wa matu-inĩ. Tũro marathimĩte Jehova wa matu-inĩ, tũrona ithuĩ tũrathimĩte Jehova wa matu-inĩ Mũrungu mwega, tũkĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani tũgĩkũhoya na tũgĩkũrĩrĩra Mũrungu mwega. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai mũtũra muoyo, ririkana wa bishop our reverend mũtũra muoyo Ngai, ririkana ndungata na iria ciothe mwathani ũcagũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gwaitĩrĩria maguta maku matheri. Twakũhe mwathani ũtũranage nakĩo mahinda me mothe Jehova wa matu-inĩ. Nĩ twakũhe Ngai Mũrungu mwega tuĩke wa gũtuonekania na ũtuĩke wa gũtũrathima Jehova wa matu-inĩ. Twakũhe ona ashirika arĩa Ngai mwathani ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ matongoragia Ngai o harĩa marĩ mwathani Jehova mwathani no moe mabataro mao mũtũra muoyo. Nĩkĩo tũrakũhe Mũrungu mwega tũkauga atĩ gũtirĩ Ngai Mũrungu mwega Ngai. Twĩneanĩte moko-inĩ maku mwathani tondũ tũgwe moko-inĩ maku Mũrungu mwega Ngai nĩgetha ũtuĩke wa gũtũhotanĩra mbara ciothe ona ingĩtũũkĩrĩra mwathani Jehova wa matu-inĩ. Ũratũra nĩ ũtũhenya ta thwariga ya mũgongo tũkĩũrĩra mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩrekeirie nĩ ithuĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai ĩkana ĩkerekanĩrio kũrĩ ashirika aku ona kana arĩa meonereirie Jehova wa matu-inĩ. Twakũhoya mwathani twĩhitha mathagu-inĩ maku Jehova wa matu-inĩ nĩ kũmenya hau no hena kĩrathimo Jehova wa matu-inĩ. Twahitha kĩgongona gĩkĩ mathagu-inĩ maku Jehova wa matu-inĩ. Twahitha kĩgongona gĩkĩ mathagu-inĩ maku Jehova wa matu-inĩ nĩ kũmenya we nowe ũkĩũĩ kuma kĩanjĩrĩria nginya mũico wakĩo Jehova wa matu-inĩ. Nĩ tũrakũhoya Mũrungu mwega tũkĩmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai nĩ kũmenya kĩrĩa we wambĩrĩirie Ngai mwathani we nowe gatagatĩ kĩrĩkĩrĩro Mũrungu mwega Ngai. Twakĩneana Ngai mwathani kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku mwathani ũtuĩke wa gũkĩrathima ũtuĩke wa gũkĩambararia na kũrĩ Jehova wa matu-inĩ ũtuĩke kwambararia ndungata ciaku na ashirika Ngai mwathani mũtũra muoyo kĩrĩa marĩingĩraga mwathani mabatarĩtio nĩkĩo mwathani ũrĩtuĩkaga wa kũmahingĩria kĩrĩa marĩingĩraga nyũmba-inĩ yaku magĩkũhoya mwathani ũrĩtuĩkaga wa kũmahe Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Mũrungu mwega tũkamenya we nĩwe mũhingi wa kĩrĩkanĩro Ngai. Tũrakũhoya mwathani tũkamenya atĩ Mũrungu mwega Ngai ona rĩu Ngai mwathani twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno Jehova wa mũthenya o mũthenya wa ũmũthĩ. Baba nĩ ũgũcemania na ithuĩ Ngai Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ. Kĩrĩa tũgũkũhoya Ngai mwathani Jehova wa matu-inĩ ũgũtũhe Ngai. Twakũhoya ũtũrathimĩre mĩciĩ itũ nĩ ũgũtũingĩria mwathani. Twakũhoya ũtũrathimĩre mĩciĩ itũ nĩ ũgũtũrathimĩra mũtũra muoyo nĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrakũhoya Ngai Mũrungu mwega mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima na ũtuĩke wa gũtuonekanĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũra Ngai. Twagĩkũhana macio maritũ tũkĩmenya motana kwa no nginya tũkũhoe mũtũra muoyo we nĩ ũmwe na nĩ thutha mwathani tũhana twacokia ngatho. Amen. Amen. Nishike mkono Bwana, Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Twende na wewe Bwana, Twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe. Hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni. Hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni. Mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Bila wewe siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe ni mapatano Bwana. O rĩngĩ Ngai ũmwega tũkũthengera gĩtĩna gĩaku kĩonane Mũrungu ũmwega nkĩrĩ kumagia nkĩrĩ kathaga rĩtwa rĩaku Ngai tondu gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩaku ndauga nĩ bwega nĩ ũndũ bwa kanya gaka Ngai gwatũkinyanĩria nene ya nyũmba yaku mwathani. Mwathani muthenya juju ntuku ije ya narua twakumia rietwa riaku twagoca rietwa riaku Ngai ni bwega Ngai ni gutoa inya ya mwiri Mwathani ni bwega Ngai gutukinyaniria meciria jena thayo Mwathani Ngai umwega Ngai gutoa inya ya kurungama ndene ya nyomba yaku Mwathani ni mkono wako Jehova twakumia rietwa riaku twagoca rietwa riaku Ngai tondu guti rietwa ringi ta riaku Mwathani ndeja mbere yaku ni undu bwa utungatiri wa nyomba ije yaku Mwathani ndakunengeria nyomba ije yaku njarene ciaku Mwathani nigwe wari na gitumi kia Theophilus nture ije ya njathaini Mwathani nigwe wahandire kithima giki nturene ije Mwathani Ngai baba wake ona wawekera Bishop John Githire Ngugi ije yaku Mwathani akuritagire Murungu mwega Ngai ndamunenganiria njarene ciaku Mwathani ndamwitiria inya yaku yumite gitine giaku kionene Ngai ndakunengeria meciria jawe Mwathani jatheragie kagita konthe Mwathani ona mwiri jowe baba wake omwikagire inya Murungu mwega Ngai riria gugutungata Mwathani baba wake oreke agutungatage na homa na utheru bwaku Murungu mwega Ngai ndakunengeria mutungatirire Reverend Mwathani Ngai uju ni mwekuru Ngai baba wake wacagurire Ngai na wamwita baba wake okenda omba gutuika murithi wetu nä nyomba ije yaku Mwathani ndamunenkanĩria njarene ciaku Mwathani mwikirage inya yaku Murungu mwega Ngai mutongeragie njene ciawe Mwathani Ngai akiumagara na agicoka Ngai baba wake ũtuĩkaga ũteithio bwawe Ngai ndakunengeria mapastors baria othe baria betanĩtue na nyomba ije Murungu mwega Ngai Pastor Catherine Mwathani Murungu mwega niwe ndakunengeria Ngai Pastor Ruse Murungu mwega Jehova Njire na atungatĩri bonthe baria betanĩtue na kinyomba yaku Murungu mwega Ngai bekĩrage inya yaku Murungu mwega Ngai rĩrĩa magũgũtungata baba wake ũtuĩkaga ũteithio bwao Mwathani rĩrĩa magũkĩrĩria njara ciao baba wake ũtuĩkaga inya yao Murungu mwega na ona twĩ tũrĩ acirika Jehova Njire Murungu mwega Ngai tũharitanwo kiugo gĩaku baba wake ũreke tũgwatage gwata Mwathani na tukaetaga na mithiĩre yaku yagĩrĩte Jehova Njire na twakinyanĩra Ngai baba wake nguma na ũgoci gagũcokera Ngai amũkĩra nguma amũkĩra ũgoci wĩ gĩtĩna gĩaku Mwathani tondu wĩ Ngai ũmwega Jehova Njire ndagũkumia ndagũtĩĩa mũno Ngai tondu gũtĩ Ngai ũngĩ ta ũguo Mwathani na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaromba na ngĩcokagia ngatho. Amen. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, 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 nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwambie Yesu, Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. We Jehova niwe ndahĩire ndũkanareke njonoke tondũ wa ũthingu waku hatũrithia nyinamĩrĩrithia gũtũ ũndeithũre o narua harĩ niĩ tuĩka ta ndũmba ya ihiga ĩ mwĩgitĩro wa hinya ũgĩtuĩke o ta mũciĩ mũirige wa gũtũma honoke. Ũguo nĩguo twagũthaitha Mũrungu mwega ndũgatũtiganĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesũ mwega tuĩka ũteithio witũ Mwathani rĩrĩa rĩothe tũragũbatara Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata icio ciambararia mabataro matiganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mũrungu mwega. Nĩwe ciarehera mĩaraho ĩno mĩega, nĩwe ciambararĩria mũthamaki wa thamaki, nĩwe cieta Mũrungu mwega nĩ tondũ nĩ matũ maku matirĩ njika nĩ ũiguaga. Nĩwe tũrainamĩrĩra Mwathani Ngai Ithe witũ tũkĩrĩra harĩ we Jesũ mwega nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga Baba. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩreka tũconoke Mwathani mathaithana mothe tũgũthaithagĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩreka tũconoke Mũrungu ũrĩ tha rĩtana rĩothe. Na gwĩtĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũrĩreka tũconoke mũtũre muoyo nĩkĩo tũrakwambararia tũgagũtĩĩa tũgakũgoca tũgakũnenehia tũgoka harĩ we mwathani tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi baba kũrĩ arĩa othe makũrongoragia Mũrungu wa Isiraeli twagũthaitha tu tũnyite guoko mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku na nĩ katika jina la Yesu Kristo ndahitha ndungata ici ciaku mũthamaki wa thamaki na kũrĩ we mwathani ithe witũ matũre moko-inĩ maku Ngai ithe witũ matũre rwaru-inĩ rwaku baba marũgamaga ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai ũrĩa ũrehokeire Nehemia mũthamaki wa thamaki arona rũthingo nĩ rũmomokete baba Isiraeli nĩ matigĩtwo menjaga mwathani mararũgama ararũgama ithenya-inĩ baba kũirigĩra rũrigi itũra rĩaku mwathani gwĩkĩra rũgiri nĩgetha itũra rĩaku rĩkorwo na rũgiri baba rĩkorwo na rĩingĩrĩro mũthamaki wa thamaki rĩtigakorwo atĩ mũndũ aingĩrĩro harĩa enda mwathani no rĩkorwo rĩtũra ibacĩrĩra wĩra-inĩ waku mwathani Ngai wakwa nĩguo andũ aku meka mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ nĩo watua thigari mũthenya wa ũmũthĩ marũgama kĩhingo-inĩ mwathani magĩgwĩta Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũgwati ũngĩũka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ũkĩhingia mũthamaki wa thamaki kĩrĩa magũthaitha nĩ tondũ wakĩo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini amen amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku gĩkĩro kĩu tũthiĩte atũtwarithĩtie nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Na nĩ wega nĩ tondũ wa inyuothe tũkinyĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Pigia Bwana Yesu makofi sababu ametenda mema. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. God is good all the times and all the times God is good. Noguo nĩguo ekaga atĩa? Ekaga nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno na thayũ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ekĩte maũndũ manene ngoro-inĩ yakwa. Gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, it is not in vain, sio bure na si tafadhali. Haleluya! Ni kwa sababu Mungu ana kusudi siku ya leo, ni kwa sababu ya kusudi la Bwana niko mahala hapa siku ya leo. Amen. Ti hinya wakwa, ti coka mwathani agocwo, ti ũthaka ona ti ũrũngarũ, icio ciothe itingĩoneka, itingĩonerwo kanya wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo, no nĩ tondũ wa gwĩtanio na Jesu Kristo. Ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ, Kristo nĩ my brother. Amen. Jesu Kristo nĩ my brother tondũ ndĩrakuire mawaganu-inĩ. Amen. Ndĩrakuire mawaganu-inĩ, ndĩrariũkanĩra na Kristo, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamaga na ũcamba ngiuga Kristo nĩ my brother. Amen. Amen. Tondũ nĩ niĩ ngũtindĩka hau hangĩ, nĩ niĩ aratigĩire hau hangĩ njuge ũrĩa Ngai witũ arenda kugwo, njuge ũrĩa kiugo gĩake kĩrenda ndambũrũkie ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen. Ũndũ ũcio ngakena mũno nĩ arĩa tũkinyĩte, ngona Ngai amwĩkĩte maũndũ ma ũtugi, maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu akinya handũ hangĩ ihinda rĩa ũira, na ndĩraheo andũ erĩ tu na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Mũndũ ũraigua ena ũira thĩinĩ wake ni nafasi haipatikanangi bure tu. Mimi nasemanga mara mingi, kama una ushuhuda, wakati mwema napeana hiyo nafasi dakika moja tu mbili, na Mungu akutendea mema. Karibu sana, Mungu akubariki kwa njĩra nguhĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa nĩ Mary Wanjiru kana Mama Koi, nĩ honokete nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ anyendete na niĩ ngamwenda. He kiugo ngũiguaga nĩ ngwendaga gũcia hamwe na inyuĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maragerera maruo-inĩ maingĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ kamuhari ga Samuel, Second Samuel chapter 12, sijui verse hapo chini, but it's a story about David. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi amenyire mwana wake nĩ akua, nĩ mũrwaru, nĩ ahoire mũno na agĩthaitha Ngai nĩgetha akorwo akĩhonia mwana ũcio wake. Alifast akĩhoya, akĩrĩra, agĩka maũndũ marĩa mothe nĩgetha Ngai amũigue amũhonerie mwana. No rĩrĩa acokire akĩona Ngai nĩeka kwenda gwake na mwana ũcio akua, Nĩ amenya ũguo nĩ okĩrire agĩthamba akĩhura mũhu akĩruta nguo iria cia mathaithana na agĩthiĩ na mbere na thutha ũcio Ngai nĩ amũrathimire na kĩrathimo kĩngĩ kĩa mwana. Ndũmĩrĩri yakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ hau ũhinyĩrĩrĩkĩte ũkĩhoya ũgĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu ũrenda Ngai agwĩkĩre. No ũkorwo wĩ hau ũgĩthaithana nĩ ũthaithanĩte ihinda inene na rĩtirĩ rĩracokio. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wĩkaga kwenda gwake nĩ tondũ Ngai nĩwe wendire mwana ũcio akue na nĩgetha egocithie. Ona ũmũthĩ ũyũ mathaithani macio maku no ngũthaithe ngwĩre atĩ ĩra Ngai eke wendi wake. Reke wendi wa Ngai wĩkĩke harĩ ũndũ-inĩ ũcio ũrahoya. Reke wendi wa Ngai wĩkĩke nĩ tondũ wendi wake nĩguo ũrigagia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 5 verse hapo chini 2 or 3 inasema atĩ tũkenage rĩrĩa twĩ ruo-inĩ. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ũgakenaga nĩ tondũ ruo-inĩ o rũu nĩguo Ngai akũheaga gũkirĩrĩria. Wakirĩrĩria Ngai agoka na ũgakindĩria Ngai agoka agagũcerera. Ngai amũrathime. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sababu ametenda mema. Amen. Ati mundu wothe wina Kristo ena ki ena wira nĩ tiguo tũgagoca Ngai nĩ tondũ wa my sister. Ngai agwĩke wega na akũrathime na akuonekanĩre atĩ ti ruo ruothe rũgũtũrĩria. Tũtikũrĩra hĩndĩ ciothe atĩ nĩ tondũ wa ruo ruothe. Nĩ kũrĩ ruo rũkaga Ngai ena gĩtũmi. Amen. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai tũgetĩkagĩra gũtuĩka comfort kana gũtungatwo nĩ Ngai na njĩra ya gũtũhe thayũ. Ithe tiguo? Ngai amwĩke wega na amũrathime. Kuna mwingine moja? Nafasi ya mwingine moja anaye ushuhuda? Susu, uko geithie kanitha. Uka susu. Piga Yesu susu makofi. Amen. Susu tayo ũreira nĩ oneki maroka kanitha-inĩ. Fellowship. Ngai akũrathime susu na agwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa nĩ Esther wa Mbui, nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho nĩ kũhe ũgima wa mwĩrĩ na akahe meciria mega, ngahota gũkorwo ngĩũka nyũmba-inĩ yake. Kenyine rwĩmbo nĩgetha menye atĩ mũndũ ũrĩa ũhoyaga Mwathani ona ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ. Mũromo mũceke nĩguo wa muoyo-inĩ, na mũromo ũrĩa mwariĩ nĩ wa rĩũrĩro. Tonyerai njĩra njeke tondũ njĩra njariĩ, Jesu atigirio iga nĩ arĩũrĩro. Ĩ Mwathani oimbũrĩire andũ magomaine, mũndũ wothe oyaga Mwathani ũyũ na ndahingie watho wake ndagatonya igũrũ. No ũrĩa ũhingagia nĩakona muoyo mũthenya wa cira. Jesu akorio nĩ andũ, githĩ tũtiarathaga na rĩtwa rĩaku, na tũkaingata ndaimono, ningĩ tũkaruta mawĩra ma hinya na rĩtwa rĩaku, na kĩamacokerie amere hinga ici ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ marĩtwa manyu, mwandĩaga na mĩromo ngoro irĩ kũraya, umai kũrĩ niĩ inyuothe aganu, maathani ma Ngai na watho wa Jesu, ningĩ ũira wa Roho na wa nabii, nĩ ta nyũmba njake wega ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ, kĩguũ na rũhuho. Kũgocwo nĩ andũ kwagĩa thĩna kana ruo ngoro ĩkarigwo ĩkarũndwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. Amen. Na mwĩke wega na mũrathime na mũmenyerere tũtikanetwo hinga atĩ tondũ tũtihingagia watho wa Ngai. Hoyaga mwathani ona ndahingagia watho wake ndagatonya igũrũ, no ũrĩa ũhingagia nĩ akona muoyo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Amen. Cucu agwĩke Ngai agwĩke wega akũrathime. Rwĩmbo rũu rũkoragwo namba 25 thĩinĩ wa ibuku rĩa nyĩmbo cia kĩroho. Taito yaruo ĩtagwo mũromo mũceke nĩ wa muoyo-inĩ. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Arũgamai na igũrũ. Nĩ ihinda rĩngĩ, ĩra mwenzako nĩ ihinda rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩngĩ tũraingĩra ihinda-inĩ rĩa kũgayana metha-inĩ. Tũraingĩra metha-inĩ ihinda rĩa kũgayana kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie. Amen. Ta mũrie kana nĩ aharĩrĩirie. Are you ready? Amen. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩkũheana kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha kuma hau tũingĩre section ĩyo ĩngĩ na Ngai wa muoyo nĩ ekũmwĩka wega na amũrathime. Thank you Ngai kĩgongona gĩtheru we ũtũũraga muoyo tene na tene. Tweneana na kũrĩ we mũthamaki ngoro ici citũ baba ihinda na ithaa rĩrĩ mũthamaki wa thamaki tũkĩnyihia mbere yaku mũthamaki nĩ tondũ nĩrĩa ihinda ikinya ihinda rĩngĩ rĩa kũgayana kĩrĩa ũharĩrĩirie metha-inĩ yaku mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ warĩte mũthe mũthenya wa ũmũthĩ Jesu mwega na ithuĩ twĩ nja-inĩ ciaku twetereire kũgaĩrwo nĩwe Mũrungu mwega ndungata ĩrĩa ũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ twamĩneana na kũrĩ we mwathani tũgĩtia hinya waku na ũthamaki waku ũthamaka igũrũ rĩake tũkĩmũneana na kũrĩ we Ngai ithe witũ mũhũthĩre ta ũrĩa ũngĩenda nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku wĩ Ngai wĩ hinya mũthamaki wa thamaki reke arie ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki no ti ũrĩa we mwene aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ tuoha kanua gake kwaria maũndũ marĩa matari kaine nawe twamũnengerana na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki ũmũhũthĩre arĩ we baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩwe ũrahũthĩrire kĩũngũyũ nĩ tondũ wa Jona mwathani nĩ tondũ nĩ ũraharĩrĩirie Jona akinyanĩre ũrĩa ũrendaga Ngai naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai wakwa wa ngoro citũ baba rekereria hinya waku na ũthamaki waku Ngai ũthamake igũrũ rĩ ndungata yaku ĩgĩtũtambũrũkĩria kiugo gĩaku mwathani ta ũrĩa ũkũmĩatha nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku twaria Ngai ithe witũ ũhoreri ngoro-inĩ citũ na ũtũhe ngoro njororo ta nyama na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria mũgambo waku Ngai nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na ũikaro ngoro-inĩ citũ na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Pigia mchungaji wa siku ya leo makofi na utabarikiwa. Anapofika hapa, mpigie makofi mpaka afike hapa na utabarikiwa. Amen, amen, amen. God bless you so much. Praise be to Jesus. Bwana Yesu atukuzwe. Nisalimie kwa hewa. Amen. Nimeokoka, majina naitwa Monica Wamaitha ama Mama Alan. Yesu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa kũhonoka ti ũndũ wa kawaida gũkĩra wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Kwĩ mũndũ ũkĩraga agwĩte. Bwana asifiwe. Ĩĩ na he mũndũ ũmũthĩ gũgũtuka agwĩte. No rĩu gũkorwo wĩna Ngai, it is a miracle. Bwana asifiwe. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Asifiwe Yesu. Nĩ maũndũ maingĩ andũ manehoka. Karibu mwĩroreri na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kwĩhoka Ngai na nĩ mahinda maingĩ twanehoka andũ, tũkehoka indo, kwĩna andũ mehokaga gĩthomo kĩao, kwĩna andũ mehokaga rĩngĩ pastor wao, kwĩna andũ mehokaga athuri ao arĩa mahikĩte, kwĩna andũ mehokaga aciari, no ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩrenda tũthi maandĩko-inĩ thĩinĩ wa Psalms 125 yaragia ũhoro wa kwĩhoka Ngai na tũkinye hau na ihenya. Psalms 125 ndĩna Bibilia ya Gĩthũngũ na reke tu ndĩmĩtũmĩre tondũ nĩyo ndĩ comfortable mũno nayo. No ingĩenda gũthomerwo, just be ready. Psalm 125 ĩraria ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, those who trust in the Lord are like Mount Zion. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ acio mehokaga Ngai mahana mlima Zayuni. Asifiwe Yesu. Which can never be shaken, never be moved. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩa Zayuni gĩtingĩinainio. Bwana asifiwe. Gĩtingĩehereka. Bwana atukuzwe. Ithuĩ twĩhokete Ngai tũhana kĩrĩma gĩkĩ gĩa Zayuni, kĩrĩma gĩkĩ gĩtangĩenyenyio na kĩrĩma gĩkĩ gĩtangĩehereka. Bwana Yesu atukuzwe. Ithuĩ tũtingĩehereka harĩa tũrũgamĩte. Bwana asifiwe. Ĩĩ, he hĩndĩ wetagĩrĩra Ngai nginya ũkona ta ataroka, he hĩndĩ wetagĩrĩra Ngai nginya ũkona ĩhĩ. Bwana asifiwe. No ngwenda gũkũ encourage mũthenya ũmũthĩ, ndũgatuĩke wa kwehera harĩa mwarĩkanĩire na Ngai. Okorwo nĩ ũhoete, weterere. Bwana asifiwe. He mũndũ wĩragwo nĩ Ngai harĩa megũcemania, agagĩeterera, ageterera. Tuge for example nĩ wĩra, agagĩeterera Ngai nginya akona he anga mĩaka nĩ thire na Ngai aigire nĩ ekũhe wĩra na ndekũhe. Agathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ, rĩngĩ akeyendia kana ageka ũndũ, akagerera gacĩra ka na thutha nĩgetha one wĩra. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, acio mehokaga Ngai matingĩenyenyeka. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ tondũ nĩ moĩ mehokete ũ. Bwana asifiwe. Nĩ wega kũmenya ũrĩa wĩhokete, tondũ okorwo nĩ Ngai, God never fails, na maandĩko maigaga ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe. Ĩĩ, okorwo wĩ hau mwĩroreri ona kana we ũrathikĩrĩria, okorwo wĩhokeire Ngai mũthuri, wũikare hau. Bwana asifiwe. Ngai nĩ egũkũhe mũthuri. Okorwo wĩhokeire Ngai wĩra, wũikare hau, Ngai nĩ egũkũhe wĩra. Bwana asifiwe. Ndũgathi kwĩhang'ĩra, nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai, maandĩko maigaga, gĩtirĩ kĩeha na gĩtirĩ kĩ gĩtirĩ maithori. Koguo eterera Ngai, nĩ tondũ kĩrathimo kĩrĩa gũkũrathima nakĩo gĩtigũkũrehera kĩeha. Ũngĩthiĩ gũcaria mũthuri na kũu, ahota gũkũrehera kĩeha. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ ti wa Ngai ũrĩa Ngai akwĩrĩire. Bwana asifiwe. No ũngĩeterera kĩndũ kĩrĩa Ngai agwetereire, akwĩrĩire, gĩtigũkorwo na kĩeha na gĩtigũkorwo na maithori. Bwana atukuzwe. Maandĩko hau chapter 2, tũrathoma Psalms 125, rĩu twĩ chapter 2, ĩraiga atĩrĩrĩ, as the mountain surrounds Jerusalem, atĩ o ta ũrĩa irĩma cithiũrũrũkĩirie Jerusalemu. Bwana asifiwe. Ũguo noguo Ngai athiũrũrũkĩirie andũ ake rĩu na nginyagia tene na tene. Bwana asifiwe. Ngai aratwĩra nĩ rĩu nginya rĩ? Nginya tene na tene. Ti rĩu rĩu nginya rũciũ, nĩ rĩu nginya tene na tene. Bwana asifiwe. Koguo ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ma, wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe. Mwandĩki wa thimo aroririe atĩrĩrĩ hau Psalms 121, aroririe atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrarora irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nataka kukuhakikishia msaidizi wako ako mbinguni. Msaidizi wako sio rafiki. Wahota kwĩhoka mũrata age gũka. Bwana asifiwe. Niĩ ndanahũra thimũ nũmanĩrĩirie andũ, ngageria mũndũ ngaigue mteja, hĩndĩ ĩyo batarĩte ũteithio agent, ngageria ũcio ũngĩ na ndiũĩ nĩkĩ andũ mationekaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna. Ũgeragia mũndũ agatuĩka mteja, ũcio ũngĩ nake nĩ ahoririe thimũ. Bwana asifiwe. No ũndũ ũrĩa tũtaririkanaga nĩ kwamba gũturia maru. Wona thĩna, ũndũ wa mbere wambaga gwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Wambaga gwĩciria, hey, anga warani nĩwe ũkũndeithia na ihenya. Lakini wona ũndũ wa na ihenya rĩ, ko ũtangĩruta kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũkamba ũkamenyithia Ngai e mũrata waku wa mbere. Bwana asifiwe. Rĩu we wambaga kũgeria andũ ta 10, ũgacoka ũkaiga rĩu matuĩka mteja, ũkaiga rĩu ma Ngai ngwĩka atĩa? Ngai nĩ wa 11. Bwana asifiwe. Koguo wĩrute ũgakorwo Ngai nĩwe namba 1 harĩ we. Bwana asifiwe. Ngai nĩwe mũrata. Ũmũthĩ nĩ ira ndĩrainagĩra Ngai ngamwĩra, ngwenda kwaria ũhoro wa mwendo wakwa ũrĩa wanyendire ona itamũĩ. Hau hangĩ ndiramenya. Ũcio nĩ Jesu mũrũthi wa Juda, nĩwe rĩa nene ya kĩwarie, na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba. Ũcio we wiki nowe nĩũnyonaga akĩrĩte arata kwa 10,000. Bwana Yesu atukuzwe. Akĩrĩte arata akwa 10,000. Bwana asifiwe. Ta rĩu ingĩhũrĩra mami witũ thaa ici nyonete ũndũ angĩgoka kuma Kikuyu, gwitũ nĩ Kikuyu, nĩ egũkora okorwo nĩ ngari ĩnginyĩte biũ. Bwana asifiwe. Angĩgakinya ona no akore nguire. Bwana asifiwe. No Ngai wamwĩta aiguaga hau hau na okaga hau hau. No ithuĩ ona tũngĩhĩtwo tũngĩhĩngwo twambaga gwĩta ũ andũ arĩa tũĩ tũĩ, githĩ ndũĩ ũrĩa wĩtaga we. Bwana asifiwe. Ũcio wĩtaga nĩwe wa hakuhĩ nawe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Okorwo nĩwe mũhiku mũthikĩrĩria, mũthuri tiwe namba ĩmwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mũthuri nĩ athiaga agatiga mũndũ, ona nĩ makuaga magagũtiga. Na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya nĩ atĩ Ngai nowe ũgũtuĩka mũrata wakwa nginya kaburi-inĩ. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ũguo ngĩmũiga hakuhĩ mũno, nĩ tondũ ndanathiĩ mathiko maingĩ, ona inyuĩ nĩ njũĩ mwanathiĩ mathiko, no nĩ ũrĩ wona mũndũ wendete mũno mũndũ nginya akĩingĩra irima akiuga mathiko nake. Bwana atukuzwe. Ona ũrĩa ũkwendete mũno ũngĩkira ũguo ũthiĩ muoyo ũthiĩ we ũtigwo hau, ĩ mwĩrĩ ũtigwo hau, ambaga kũũra igĩte mbu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Ambaga kũmaka nginya akehera, no Ngai aikaraga nawe nginya hĩndĩ ĩyo ũtarĩ muoyo. Bwana asifiwe. Agacugurikĩra muoyo waku na akamenya kũrĩa ũgũthiĩ. Bwana atukuzwe. Koguo ũcio nĩwe mũrata wa hakuhĩ mũno, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa, yani nĩwe Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũigĩte hakuhĩ nawe mũno. Andũ angĩ ũngĩenda kũhutia kĩndũ kĩao kĩrĩa kĩ ruo mũno nĩ wĩra. Nona wĩra harĩa athiaga wĩra nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa hakuhĩ, nĩwe mũrata wake. Ũngĩenda rĩu kũigua mũndũ ũcio nĩ wamũhutia nĩ wĩra, nĩwe mũrata wake wa hakuhĩ. Angĩ nĩ gĩthomo, certificate macigaga hakuhĩ hakuhĩ nginya makome harĩa irĩ. Bwana atukuzwe. Nĩ kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩa goro mũno. Bwana asifiwe. No harĩa kĩndũ gĩaku kĩa goro kĩrĩ, nĩho ngoro yaku ĩkoragwo. Ũguo nĩguo maandĩko maigaga, atĩ harĩa kĩndũ gĩaku kĩa goro kĩrĩ, nĩho ngoro yaku ĩkoragwo. Ũngĩenda kũmenya harĩa ngoro yaku ĩkoragwo, ta wĩcirie nĩkĩ gĩaku kĩngĩhutio ũigue ruo. Andũ angĩ nĩ ciana. Bwana atukuzwe. Nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno kangĩhutio, ona no ũriganĩrwo wĩ mũhonoku ũrũe kũu guothe. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa goro mũno. Andũ angĩ nĩ mawĩra, ũngĩkora gabunjĩtwo kawĩra kau ũrokaga, ona no ũgũrũke wambie kuma mũthenya ũcio, ũgũrũke biũ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ hau nĩho ngoro yaku ĩkoragwo. Bwana asifiwe. Nĩ muonaga andũ angĩ ma lose andũ a hakuhĩ mũno arata, nginya ũkona mũndũ ũcio nĩ arwara, akarwara biũ nginya agathiĩ thibitarĩ, mũndũ ũtararĩ handũ, nĩ tondũ kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩa goro mũno harĩ we. Bwana asifiwe. No nĩ ngwenda kũmũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nowe ũteheragĩra mũndũ. Bwana asifiwe. No kĩo kĩndũ kĩrĩa ũngĩnyitĩra na wĩnyitĩre wĩ sure. Bwana asifiwe. Isaiah 40:31 ĩraiga atĩa? Isaiah 40, ta nĩ tũteng'ere Isaiah 40, mwĩreri tũrathiĩ Isaiah 40:31 na ĩraiga atĩrĩrĩ, but those who trust in the Lord, hallelujah, atĩ acio merĩgagĩra Ngai for help will find their strength renewed. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ nyendete maandĩko na maigaga atĩ acio merĩgagĩrĩra Ngai rĩ, nĩ marĩerũhagĩrio hinya. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo waigua nĩ wakinya mũico, na hinya waku na ũũgĩ waku na ũmenyo waku nĩ wakinya mũico, nĩ ũrĩerũhagĩrio hinya nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Koguo we ũraigua ũkinyĩte mũico, nĩ tondũ kĩrĩa ũraigĩte gĩ gĩaku kĩa goro nĩ gĩthirĩte, wĩhoke Ngai. No ũcio ũtũũraga muoyo nĩ egũkwerũhĩria hinya. Bwana asifiwe. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, they will rise on wing like eagles. Atĩ marĩũmbũkaga ta kĩ? Ta nderi. Acio mekaga atĩa? Acio mehokete Ngai. Atĩ marĩeng'eraga na matinoge. Bwana asifiwe. Koguo okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ na ndũnoge, ndũkanogio nĩ mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe. Mũndũ nĩ akinyaga mũico, ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwakinya mũico, ũkaigua ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda, ona gũtirĩ ũndũ ũrenda, ona ndũraigua nginya wĩna bata wa muoyo. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwakinya hau, ũkarakario rĩngĩ nĩ mũndũ, Ũkaigua ona hatirĩ ũndũ ũrenda, ona gwĩthamba, ona kũrĩa ti gwa bata, ũkaga nginya hope. Bwana asifiwe. No ngwenda kwarĩria mũndũ ũcio ũtarĩ na mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ, ũcio ũraigua ta akinyĩte mũico mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩhoke Ngai na ndũgũtuĩka frustrated. Bwana atukuzwe. He rũgano rwakwa heanaga mũno. Mũthenya niĩ ngĩrĩkia form 4, anga nĩ ndĩ ndarũheana handũ ĩ. Ngĩrĩkia form 4 nĩ nderĩirwo mũno mawĩra nĩ andũ, na andũ nĩ mehĩtagia. Mũndũ ũkerĩra mũndũ na nĩ ũramenya biũ ndũkamũteithia, ũkĩakĩrĩrwo nĩ andũ, ũkerwo ĩka course fulani, nĩ ngakwandĩkithia handũ, na ũguo nĩguo ndekire. No rĩu hĩndĩ ĩyo warĩkia form 4 ĩyo kana weka kothi ĩyo mũndũ ũcio akwĩrĩte, ndũcokaga kumona rĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wĩkaga wĩrĩgĩrĩire, ũkĩmenyaga wĩ sure atĩ ũcio nĩwe ũkani connect. Bwana asifiwe. Githĩ mũtigua andũ makiuga connection? Ĩĩ, icio ũgagĩthiĩ ũgeka course mĩaka yaku te ĩigana ũna, warĩkia mũndũ ũcio na ndekuoya thimũ, na nĩ wĩkire kothi warĩkia. Nda ngĩgĩthiĩ ngĩrĩrwo handũ nĩ mũndũ we akĩnjĩra, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ Equity yaimĩte, ngĩrĩrwo rĩu rĩ he mũtumia tũĩ ũngĩkwandĩkithia Equity, na tondũ athiaga tene, ũkĩra ũthiĩ tene gwake atathiĩte wĩra. Niĩ ngĩũkĩra twĩna mami witũ, tũgĩũkĩra tene mũno kĩndũ 5 5 nĩ gĩcagi kwaca gũkorwo na nduma gũkĩra gũkũ. Tũkĩeng'era tũthiĩte kwa mũtumia ũcio, tũtiendaga 6 tũkorwo tũtakinyĩte, na harĩ handũ haraihu ta kuma Njatha-inĩ nginya 45 ya Moi Njatha-inĩ. Tũkĩeng'era na mami, in fact tweng'eraga biũ, gũteng'era biũ, tondũ nona ũrarora tha ũkeng'era. Tũkĩeng'era na mami witũ nĩ mũndũ mũnene, akĩhũma no ndaiguaga ta angĩtiga gũteng'era. Tũkĩeng'era tũgĩthiĩ tũgĩkinya kwa mũtumia ũcio tũhũmĩte mũno, twakinyaga 6. Bahati mzuri tũkĩmũkorerera, tũgĩkĩmwĩra, tũkĩgũthagũtha, na kwĩna nduma hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ kũrakĩa wega. Tũkĩmwĩra rĩu rĩ twerĩrwo nĩ mũndũ fulani ũrutaga wĩra kũndũ fulani, na rĩu no wandĩkithie mũirĩtu ũyũ wakwa, nĩ ararĩkirie cukuru. Tũgĩkĩmũhe karũgano, ona ndendire gũthikĩrĩria, arĩ na ihenya atwĩrire, "Niĩ ndirĩ na ũteithio wanyu." Bwana atukuzwe. Niĩ ndaiguire kũringĩka, tondũ kũringana na ũrĩa nderĩirwo, yani ndonete biũ rĩu nĩ ndeka atĩa, niĩ ndĩna wĩra. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ wĩ sure? Ndarĩ sure. Bwana atukuzwe. Ngĩthiĩ, mũtumia ũcio aigire ciugo icio, akiuga, "Niĩ ndirĩ na ũteithio wanyu." Bwana atukuzwe. Ona ndanjũririe atĩ wĩkĩte kĩ, atĩ ndendire kũmenya. Bwana atukuzwe. Hĩndĩ ĩyo nginya ũkuĩte certificate rũcinĩ rũu ruothe, wĩna certificate ciaku ciothe. Mami aimire ngĩti-inĩ akĩamba akĩrĩra. Mami witũ nĩ endete kũrĩra, akĩrĩra e ngoro hũthũ na njega, akĩamba akĩrĩra. Rĩu tũgĩcoka tũgĩgĩthiĩ kahora, tũcokete mũciĩ tũrakarĩte biũ. No nĩ ndĩrutaga na rũgano rũu. Hĩndĩ ĩyo rwarĩ ruo, hĩndĩ ĩyo ndaiguĩte ũru mũno, no nĩ ndĩrutaga na rũgano rũu ũmũthĩ, ngona nderĩgĩrĩire andũ na nĩ nderĩgĩrĩire mũndũ. Niĩ ndanatuĩka frustrated nĩ kwĩrĩgĩrĩra andũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ndacenjirie mwĩcirĩrie wakwa na ngĩruta mũno after gũbĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, ngoragwo ndĩrĩgĩrĩire Ngai. Bwana asifiwe. Na kuma ndambia kwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ nyonete ngĩconga. Bwana asifiwe. Ngwĩciria nĩ Ngai wendaga kũnduta ũhoro wa kwaga kwĩrĩgĩrĩra andũ, na mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndiĩrĩgĩrĩra mũndũ. Ona ũngĩnjĩrĩra kĩndũ, nĩ nyambaga gũthiĩ kwaria na Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ neanaga ũhoro ũcio mbere ya Ngai, ndiguaga ũndũ ũcio na ngoro yakwa yothe. Bwana asifiwe. Koguo onawe mũthenya wa ũmũthĩ wĩhoke Ngai. Nĩ hau ũrokaga o mũthenya, cũcũ wa Mwangi. Wĩhoke Ngai, ndũkehoke customer ũrakwĩrĩire atĩ nĩ ngoka rũciũ, ngoka ngue indo cia 1000, ũthiĩ wĩcirĩtie atĩ nĩma nĩ agoka. Ĩrĩgagĩrĩra Ngai ũkĩhingũra wĩra waku, ona ndũkerĩgagĩrĩre customer ũcio ũkaga o mũthenya. Wĩrĩgagĩrĩre Ngai, mwĩraga kaingĩ ũrĩa ũkwenda. Bwana asifiwe. Tuma ndũgũ na Ngai, kuhĩrĩria mũno Ngai. Bwana atukuzwe. Mimi nimeona msaada kubwa kukaribia Mungu, ndirĩ ndatuĩka disappointed. Bwana atukuzwe. Koguo rĩ, o mũndũ ria Ngai, reke atuĩke mũrata waku wa hakuhĩ. Muno reke atuĩkage nĩwe wa mbere mũno kũmenyithia maũndũ marĩa me mbere yaku. Neana ciana ciaku kwĩ Ngai. Bwana atukuzwe. Na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũgayana kiugo na inyuĩ. God bless you. God bless you. Amen. Nĩ wega Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku wakinyĩrĩria kĩgongona mũthamaki wa thamaki na ũndũ wa kũheana kiugo watũmĩra ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara ithe witũ twamũhitha moko-inĩ maku Ngai mũmenyerere na ũmũhithe wega gĩthima gĩkĩ mũthamaki wete thĩinĩ wake ndukanareke mũthenya ona ũmwe kĩunjugwo nĩ ũrĩa mũũru caitani baba twamũhitha moko-inĩ maku Ngai bamĩrĩ yake twamĩhitha moko-inĩ maku mũtũrie no tũrĩa ũmwendete mwathani tũma atũre toguo atũruta ehokete onake rĩtwa rĩaku ehokete o we Ngai mũtũra muoyo maũndũ-inĩ make mothe mwathani reke ũtũre Ngai ithe witũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ithuĩ tweanana na kũrĩ we mũthamaki mwega na mũtugi nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ watũruta mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũikare twĩhokete rĩtwa rĩaku tũikare tũkwĩhokete we mũthamaki wa thamaki tũikare twĩmenyereire uge waku Ngai ithe witũ nawe ũgũtũũra tũthiũrũrũkĩirie ta irĩma ici cia Sayuni baba atĩ gũtirĩ hĩndĩ kana gũtirĩ mathĩna marĩtũinainia marĩa tũrĩgomanaga namo matirĩ tũmaga tũguohe marĩa tũrĩonaga na maitho maitũ gũtirĩ hĩndĩ megũthingithia ngoro citũ marĩa tũragera gũtirĩ hĩndĩ mekũhuria tũkũhunjie marĩa tũrahĩtũkĩra mũthamaki wa thamaki gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe baba metũtoria nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũirigĩire na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twandĩkĩra tũtikũinainio nĩ tondũ nĩwe twĩhokete twandĩkĩra marĩa mothe tũrona marĩa tũraigua marĩa tũreciria baba marĩa tũrahĩtũkĩra mũthamaki wa thamaki matitũma mũthamaki wa thamaki ũtungata waku thĩinĩ witũ ũthingithe mwathani na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoera twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you Mama Aran, Ngai agwĩke wega akũrathime na ũtugi wa magegania ũroge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen. Kamũtanakena nĩ mwakena ithuĩ ti ithuĩ tũrarĩrio atĩ maandĩko matwĩra atĩa atĩ arĩa mehokete Jehova matariĩ ta kĩrĩma gĩa Sayuni ũrĩa gĩtangĩenyenyeka no gũtũũra gĩ gĩa gũtũũra o nginya tene na tene gũtũũra nĩ gĩa gũtũũra nginya tene na tene niĩ na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamenya ũndũ ũngĩ atĩ gũtũũra nĩ ngũtũũra tene na tene tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũnyinainia gũtirĩ kĩrĩma gĩkũnguoyohia mathĩna ndacemania namo ngamĩra we wewe mimi ni zaidi ya mlima Sayuni. Amen, amen. Atĩ niĩ gũtũũra nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũtũũra tene na tene niĩ ndikũragwo nĩ maya ndĩrona aca ndikũragwo nĩ stress no ndikũragwo nĩ mathĩna aca Ngai witũ akĩrĩ na kila kĩndũ nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na aratwĩra ithuĩ kĩrĩa kĩrabatara no kũmwĩhoka tu atĩ arĩa mehokete Jehova Jehova no rĩtwa rĩrĩ Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo atheru ake morĩra hau gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmatoria tondũ makoraga kũu hinya ũkĩrĩte mahinya marĩa mangĩ ũrũme ũcamba ũkĩrĩte maũcamba ma thĩ ĩno. Amen. Nĩ tondũ wa riri ũrĩa marĩhumbagwo nĩ Ngai. Amen. Niĩ ndiũ kana we nĩ wanyita ũguo ithe Jesu ti mwega na haragĩrĩria metha o yarĩ meho. So I believe today ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũharĩrĩrio metha ĩrĩkũ. Amen. Na gĩkĩro kĩu tũraingĩra gĩkĩro kĩngĩ rĩu gĩa kũgoca Ngai tũmũrugĩre iruga rĩake tondũ ithuĩ nĩ atũihũrĩra ithuĩ nĩ twaihũrĩrwo ithuĩ ona mũndũ agũtuga gwaku oke na kondori gacoka gotheri aca rĩu na ithuĩ rekei tũtuge Ngai witũ na ituga rĩa magegania na ithuĩ tũkinye gĩkĩro kĩu gĩa gũtũma ketĩkia atĩ kũrĩ andũ manjĩhokete ndĩna njamba ciakwa mũhuro wa riũa. Amen. Na ũndũ ũcio ndĩraria ũguo mama kũi mũgĩkuhagĩrĩria microphone nĩgetha tũingĩre kĩgoco nĩgetha tondũ mathaa mathiĩte gũthiĩ na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku twĩna ndagĩka o nini iria tũgũkorwo tũgĩtambũrũkia kĩgoco. Ũrogocwo nĩ tondũ wa Ngai. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Haleluya. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, Anaweza mwana wa Mungu. Tumwimbie, anaweza, Anaweza mwana wa Mungu. Haleluya. Anaweza, Anaweza, Anaweza mwana wa Mungu. Haleluya. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Kimbilio, kimbilio. Kimbilio mwana wa Mungu. Haleluya. Kimbilio, kimbilio. Kimbilio mwana wa Mungu. Haya. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ikwanĩrĩra, Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ikwanĩrĩra. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Oya. Itũgwitha twĩthĩ nawe harĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Itũgwitha twĩthĩ nawe harĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Itũanĩrĩre, Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. itũanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Oya, pigia Yesu makofi mazuri. Eni, ametenda mema siku ya leo. Nĩ wega nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe. Ĩĩ nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe. Oya, Nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Wa mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe ũgacoka Mũthamaki wa igũrũ. Nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa. Ũguo nĩguo ndĩinaga Mũthamaki. Ũguo nĩguo ndĩinaga. Oya. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya. Nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra nĩ wanjĩkire wega ũnyonia mahoya. Athuri metagwo itugi matira maũndũ. Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte wĩra ũnene. We waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega. Oia. Oia. Chezea Yesu. Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũtũĩ mbere ũrĩa kũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega ndũra oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩwaheire marũa mothe Makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ngĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wonire Ithaga rĩa goro. Ngakoragia Thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia. Thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Oia. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba. Akĩnyuanĩre Ngoro ĩkenete. tũgĩkoma na tũkĩgimara. Kĩreke ũndũ ũcio ũgũkenagia. Niĩ ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩkĩo ndoiga. Oia. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa. Ĩ niĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ĩ niĩ ngwanĩrĩra ngena mũgambo atĩ nĩ. Ĩ niĩ ngwanĩrĩra. Ĩ niĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo. Ĩ niĩ ngwanĩrĩra ngena mũgambo. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ wega ngwanĩrĩra. Njuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Hallelujah, cheza. Oia. Rukia Bwana. Eh, anatupenda huyu Mungu wetu. Oh. Ruka. Nĩmenyete thĩ ĩno ndĩ mũgeni njikarĩire. O mũthenya mwerũ nĩguo ndĩrahoya ũmĩrĩru. Nĩguo Baba. Ndaria mothe ma thĩ. Uka Jesũ. Ũmũthĩ. Ũyũ Ngoro yakwa. Nĩguo Baba. Nĩguo arĩ arĩ mũtumu rĩtwa rĩake Etagwo Batimaya rĩrĩiguire Yesu akĩhĩtũka akĩmwĩra Yesu akĩmwĩra Uka Jesu Ũka nĩngwetereire uka mũthĩ Ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa Ĩyũria na thayũ nĩguo mama Mothe ma thĩ. Iwe ũrutaga Mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti Ũkamwambararia nĩguo marĩ Yanĩre na nene we Ngai na mũndũ uka mũthĩ Ũka nĩngwetereire uka Jesu Ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa Iyũirwo nĩ thayũ nĩguo mama Aria mothe ma thĩ ndikoima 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 thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima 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 thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima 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 thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima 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 thakame-inĩ ya Oya, niĩ ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ ĩndĩ tondũ he gĩkeno haleluya. Hena muoyo, hena muoyo, Thakame-inĩ ya Jesũ hena muoyo, hena muoyo, hena muoyo thakame-inĩ ya Jesũ. He gĩkeno, he gĩkeno, he gĩkeno thakame-inĩ ya Jesũ. He gĩkeno, he gĩkeno, he gĩkeno thakame-inĩ ya Jesũ. Mũthuri ndũke, mũthuri ndũke. Mũthuri ndũke thakame-inĩ ya Jesũ Mũthuri ndũke, mũthuri ndũke, mũthuri ndũke thakame-inĩ ya Jesũ. Mwanake ndũke, mwanake ndũke. Mwanake ndũke thakame-inĩ ya Jesũ Mwanake ndũke, mwanake ndũke, mwanake ndũke Thakame-inĩ ya Jesũ Jesũ ekuohorwo, ekuohorwo, Ekuorwo thakame-inĩ ya Jesũ ekuohorwo, ekuohorwo, ekuohorwo thakame-inĩ ya Jesũ. Kuma Mwathani kuma kĩambĩrĩria Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Nĩ magitagĩra na ũtani mũingĩ kuma na ũgacira ũcoke atuge kuma na ũgacira ũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara Nĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kuma na ũgacira ũcokerera. Haya, wazee, huyu Mungu wetu ndagatũtiga ona rĩ arĩa tongoreirio matihotagwo. Uma Mwathani kuma kĩambĩrĩria Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Nĩmagitagĩra na ũtani mũingĩ kuma na ũgacira ũcokerera tuge kuma na ũgacira ũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara Ĩni ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuma na ũgacira ũcokerera tuge kuma na ũgacira ũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Oi, haleluya kwa Bwana Yesu. Makofi kwa baba yetu. Mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie Gũkundũraga Njetagĩrĩra Mwathani Mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wahonokirie Na rĩrĩa agoka Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Anatenda haya, kugerera kigoco nĩahononagia. Rĩu ndĩmuonaga na maitho nĩ kũraya, na mũthenya ũcio ngamuona na Ndĩmũgeithie Rĩu ndĩmuonaga Na maitho nĩ kũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie na rĩrĩa agoka Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 Nĩakanjarĩria na Ciugo njega cia wendo atĩrahurũka mwana wakwa nyendete Nĩakanjarĩria Na ciugo njega cia wendo atĩrahurũka mwana wakwa nyendete na rĩrĩa agoka Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ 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 Amen. Hallelujah. Mungu ni wa baraka. Mwirore witũ wĩ hau online wĩ hau TV-inĩ yaku harĩa ũratwĩrorera Ngai wa moya kũrathime agwĩke wega gĩkoro gĩa gĩkĩro gĩa gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ siku ya leo nĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai uma mwathani agocwo na ena kĩrathimo igũrũ rĩaku gũikara hau wĩroreire ũthikĩrĩirie ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũkagoca hamwe na ithuĩ ũgathathaia hamwe na ithuĩ Ngai agwĩke wega na akũririkane agũtuge na ũtugi wa magegania agĩtũririkana onawe ndagagũtiganĩrie agĩtũrĩha wĩra ũyũ tũraruta onawe ndagagũtiganĩrie wĩ mũtaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai agwĩke wega akũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai wa moya mũririkane na amũtũrie amen amen.